Kanitha-inĩ wa PCEA Kerarapon, Kajiado ya Rũgongo, nĩho ikundi ici cia gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie ciambĩrĩirie thabarĩ yao ya kilomita 5 kũrĩa matuĩkanĩirie mũtitũ-inĩ na hũgũrũrũ-inĩ cia kĩhumo kĩa njũĩ kĩa Gĩtwe na gũcoka kũrĩkĩrĩria thabarĩ yao kĩhumo-inĩ kĩa Enkong'u. Haha niho matarĩirie njũĩ nyingĩ na ihumo ciacio ikoretwo igĩthũkangio na njĩra ya kwerekererio maĩ ma gĩko kuo, ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩria cio kũma. Maĩ ma kuma haha Enkong Spring nĩ manyihĩte mũno, na manyiha magatũma gũgakorwo gũtarĩ na maĩ marĩa maraikũrũka thĩinĩ wa rũĩ rwa Mbagathi. Maĩ ma Mbagathi rĩrĩa manyihĩte, ũkoraga nginya ona National Park matina maĩ ma kũigana, na nyamũ iria ciĩ kũu itirĩ na maĩ ma kũigana. Maĩ macio nĩ macoka makagĩa na pollution, andũ magakorwo magĩitĩrĩra gĩko kĩao gĩa kuma mĩciĩ yao thĩinĩ wa rũĩ, na nĩ mahĩtia manene mũno. Ũtemi wa mĩtĩ, kũrĩma hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ na kwaga kũrĩma na kũhanda indo iria ibatiĩ nĩ imwe cia itũmi cia njũĩ kũhũa na maĩ kũnyiha ihumo-inĩ ici. Babu zetu, nyanya zetu waliweza kupanda vitu kama nduma, wakapanda miti ya mianzi ambayo zinaitwa bamboo kwa Kiingereza, miti ya fig tree ambayo iliweza kuboresha chemichemi hizi. So kwa siku ya leo ambayo hii Wetlands Day tuna celebrate, tunataka turudi kwa hizo njia mwafaka za kutunza chemichemi zetu ili vizazi vijavyo vikute mianzo hii ya maji bado ina exist. Rĩrĩa tũkĩrora ithima na njũĩ kũrĩa ciumĩte, tũngĩnyitithania atĩa na ũgĩ wa tene, maũndũ marĩa mekagwo tene, okorwo nĩ ũrĩmi ũrĩa mekaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩako mĩerũ, mabuataga maũndũ marĩkũ? Ĩyo nĩyo theme ya mwaka ũyũ, na tũrarora kwaranĩria na andũ a itũũra rĩrĩ tuone ona ũrĩa mangiuga na mekaga atĩa tene. Nĩ kumana na ndeto ĩno, rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA rwĩhotorete gũtigĩrĩra gũtirĩ gĩko kĩrateo njũĩ-inĩ na ihumo-inĩ ciacio nĩguo gũcokereria riri wa njũĩ. And we will partner with the RUAs to identify those points, especially for pollution, because it's the major threat to these wetlands, including the encroachment and a lot of water diversion for agriculture, which we may use that as an opportunity to plant trees rather than food production. Arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra njũĩ na ihumo ciacio nĩ ciarũmbũiyo na njĩra ĩgwete, athĩngĩcĩri a marĩa matũrigicĩirie marauga nĩ itemi rĩa mũndũ o wothe gũtigĩrĩra nĩ ahanda mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire na oho gwĩthema gũte gĩko kana gwathĩrĩria maĩ ma gĩko njũĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kerarapon, Kajiado ya Rũgongo, ngetĩka Wacuka wa Kĩarie.